was in pain. Twakira rucini anjuragia atiriri. Tahurira njaru thiga kana mwandikire umwire araigua atia. Na nie ngakora njeru ni akonyandikire akanjira bro tuko sawa. Rwimbo ruu twaina ndarwikire TikTok challenge ta 10 rwa njeru te turaire na ruo ni watorokeria gikeno. It was my source of hope de Mumbai. Liria gwatuikire njeru ni aima thieta my brother akinjira ona nie ni nguhona. Liria gwatuikire njeru ni aracoka Kenya mugima my brother akinjira ona nie ogwa mundu uyu arare mwihoko wa nginya nie ndi mutungatiri wake. So njeru you are healing na process yo ya recovery we ndoi utumite my brother thaici ni arathie wira na tukiuma guku ndaragia na ndathiaga na ndari kindu ekaga no thaici ni athiaga wira no rucini anjuragia how is Njeru Thiga. So my brother, you went through this ni undu wa kumiriria andu angi twina ngatho kuri Ngai ni gugucokia na ngwire number 2 ona makubatara uthie ringi ni tuonete Ngai witu ni mwihokeku no agutware anike mutaranjariria no amutware ona mangienda uthie America egugutwara no horo wa mane ati ukoina nginya ukure ara marauga hunjia nginya ke atia. So in short tokire kwira Ngai waku to niwe wikite o ni thengio karango na mutumia wa Njeru muri andu abata kabururi kau ni koru umeraga makurugira irio itena biribiri makarehe sina biribiri makiri ukamuria kamukuhandite mucere na biribiri to ni nduro gukira mbere na andu othe no nginya mamwirorere tondu muhana tuno. So riu karango Ngai witu amurathime muno ni wirora murutite tutingihota we cannot explain na karango ne njui ni uri ukahaha utaririe to niwe wonire mundu uyu mwina mutumia uyu agithie thieta na akiuma. It was a serious matter but God is faithful. Nginya au atigaru ni ukuhona riu thii muikare thi na muharirie mbeca gutire ngatho itari mbeca otho karango ni ugututeithia na the other process. Ndirenda Ngaru ya Junior eko Mheshimiwa Ngaru ya Junior Ngaru ya Junior Brado nitiga korokoro niwe he mundu wa numa turi haha mbere na ndikuga no ati kuratuire ati ndio no raugire matuma ati mega manene mahana maruto he mundu raugire uguo he mundu raugire uguo ndodi namenya ndirari kuo bururi uyu te matuma matirendwo muthikabu no igwete ati matuma matirendwo manene he mundu wa njira uguo haha muira muthikabu hariirie to niwe next on the pulpit ni go request Ngaru ya Junior oke haha urikithie kigoco kia ndeka cigana ithatu muirani na karango tukunyanite matu ukagaruia goja na rwimbo ni rwega maiki neo maiki na rira ndira karandi ukahau na thibidi ya 140 tukamake cia kuheo riu tutinginage na muno Yesu muliganetie nake hai fai mwire hai ndukimugeithia mwire hai mugeithie ringi mwire hai hurira Jesu ruhi tondu ni mwega Jesu ni mwega okira ruhi rungi rwega ucoke mugeithira muico mwena no wageithio ni Ngaru ya. Wow, thank you akaha thutha ka neo hega uguo ni undu wa ici atisi ndeigwe njitagwo Ngaru ya Junior muini na mutongoria kuria kundu gwitwo Subukia. Bishop, thank you muno ndakena ne gukuona mwendia wa migunda wi gatu mundu gwitwo migunda ndithiraga. Thank you muno
Murata wakwa kuria tumanetie nawe tutiari ona ki twathia maguru ona tutio ni tukahikania na Ngai ni atumire tuhikanie na Ngai agituhe ciana na Ngai ni atukinyetie haria tukinyetie ona na angiatigarite Ngai uri hamwe na ithui urirai Ngai ucio ruhiro wega mutikirugame tugoce Ngai twi hamwe rugama tugoce Ngai twi hamwe simama tu simama kina aciari rugamai hamwe kina aciari rugamai haya twende kazi DJ Shabiki wendete rwimbo ukatoine hamwe nawe na aria mendete rwimbo ko mainaga biu no kiinira ku thiini ukana haha uguo toinire hamwe nawe tuthie ringi riu mayukaga ukatoine hamwe ukashabiki wendete rwimbo biu Yeah.
Thank you. Haya, makofi kwa Ngaruiya. Asante sana mheshimiwa. Now, ojetekeria riu ikarai thi. Ojetekeria riu nyite ogeni our main MC. Oke nake aigua guo ngoiguaga. Aigua na tukuigua atwi nani. No menya uri inuka ukiaragia horo wanyu. This man is another great man. Ngoro ire ko na muthuri uyu ona cito inginyitithania Ngai tingikinya cia muthuri uyu. He is a special man and thank you nundu wa kurugama na Njeru all along. Ona woye yo ti ati ni yo njega. Appreciate Karango wa Muraya. Ukawo igua ria ndaigua. Mwathani ni twaguthaitha muno. Ni uyu uhuthu wakwa na marakara makwa Ngai. Reke mundu ucio ahutie o haria tu. Weko hutitie mbere cikaria wega. Naguo kanitha wothe uge imeni. Ndamugeithia muriega. Okay. Mutikugeithika. Ndamugeithia muriega. Mwathani witu arogocwo. Mutiraigua ngimugeithia. Ni muraigua? Ngugite atiriri Bwana Yesu asifiwe. Otegaria na cieko. Tumiai. Asanteni sana. Njitagwo Karango wa Muraya. Na ndire na maundu maingi umuthi. Na ndirehoete Njeru muno. Na ngamwira Njeru nie. Igongona ine riu reke njage maundu maingi. Tondu thabari ya kuma guku guthie India. Nie no ni njui ati. Twina mutumia uyu gwitwo Njambi. Hindi iria ona we mwene wainaga ati iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu. Ndwari serious. Ithuĩ nĩ tuonire twĩna Njambi atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai uiguaga Njeru. Ũguo ona kũrũ ndaga kwaria maũndũ maingĩ ũmũthĩ, ngoro yakwa ndĩna gĩkeno mũno tondũ Ngai nĩ ahonairie mũrata wakwa. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ wega. Umuthi ndirenyitia piu. Ndina itumi nyingi muno. No ndirenyitia muno ngera Mwathani unjitikirie. We ngie na hinya toya moko iguru Njeru unjikirie hinya waku munini. Njikaria ringi. Ni ndagia naguo riu. Hurirai Ngai witu ruhi wega. Bishop Karanja, Bishop witu wa kanitha witu twendete muno wa Soul Harvester kuria Dadora, rugama na iguru. Hurirai ndungata ĩno ruhi wega. Our mom Bishop Joan Geruro wa kanitha witu wa PCAC. Thank you Pastor Ann. When we udirikanagia haria ndarigano ni PCAC. Rugama na iguru. Hurirai mam ruhi wega. Na atungatĩri othe aria me gũkũ. Rugamai ringi. Rugamai atungatĩri othe. Mahoya manyu maturanirwo na mahoya ma ashirika aya othe. Na atungatĩri aria maratwirorera online. Aria matahotete gukinya nginya thaa ici. Ni wega ndimwire Ngai uria muhoyaga na Ngai uria tuhoyaga ni aiguaga mahoya na agacokia tondu ni aiguite moyo. Hurirai atungatĩri othe ruhi wega. Ikarai thi. Thank you. Ona mahoya ma charity Ngai ni amaiguire. Muhurirai ruhi wega. Hindi ya mundu atanga
kũgethwo ena mũrimũ wa cancer. Nĩ kwarahũkire gĩkundi kĩa andũ kĩraga andũ mambe macoke mũciĩ. Ti ũru tondũ nĩ mũciĩ tũkoragwo tumĩte tũgĩũka. No o hĩndĩ ĩyo nĩ ũiguaga maũndũ maingĩ mũno. No he maũndũ maingĩ mũno twaiguaga hĩndĩ ĩyo tũkerana na Pastor Anwar Lawrence na Sir James na Ngaruya Junior na arĩa othe marĩ hau, rekei tũhinge matũ Mheshimiwa Wangari wa Kĩgo nĩgetha ndungata ĩno ĩhone. No mahoya ma aciari aya, rũgama igũrũ aciari. Aciari a Njerũ, aciari a Njambi, rũgamai na igũrũ. Mahoya manyu Ngai nĩ amaiguĩte. No na harĩa hatigarĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona hau no ekũhingia. Hũrĩrai aciari aya rũhĩ rwega. Ikarai thĩ. Ndĩrenda kũnyihia ũhoro mũno. Harĩ andũ arĩa maciaranĩirwo na Njerũ na andũ arĩa maciaranĩirwo na